Makiri ma eka cia migunda iria ire muhaka-ini wa kaunti cia Kiambu na Kajiado yaheirwo andu kiumbe na igicoka ikiaga kwandikithio ta migunda yao, uguo kwa ihinda riri matingihota kumikuria. Twambiriirie haha nacu mikuyu-ini tugathie thigio Ngoirobi na Dioni Ngoirobi, acio ni andu aria matari arihereri. Migunda ino ona yaturitwo eka ithano no gutire title ingirekania one mugunda ucio ungikwo subdivision. Uguo na mungikorwo mugunda muri andu 10 title-ini igukorwo iri imwe maritwa manyu no mumekwa pia haria, na riu maundu macio tukona atiri ni maratuhingiriria tondu no ngibatara undu gwikirwo na title iyo kundu kuingi ni iregagwo. Mathina makwaga woira wa kuonania ati migunda ino ni yao magikuruhanio na kwigucia kwa gukura kwa matura maya. Ugucoka hagirwo hagingi utigire ciana ciaku ndungumi ciake mwana ni ndimatulire mundu gake ni ri no ngikinyira uhuru uhoro ucio riu ri ni ngiuga twikirwo ngiateti mugunda utherio gutwike wakwa biu ugitwike wa mundu biu kana atia. Ni hindi kamiti ya migunda mbunge-ini ya Kiambu irathurima ene migunda ino twita committee ya planning na lands tutigire ni twarora ati mundu wothe uria wari wa beneficiary wa migunda iyo ni atwika wa kuona haria hagiriire he hake. Guku nayo ministry ya migunda kaunti-ini ino ikiambika mihango ya gukanja uria migunda ino yandikithitio ta kundu gwa kuriithia itemi-ini ria kuhotithia ene migunda ino kumigwatira. Tondu kuria gwitu ndia gukoretwo kwingazite ta Kiambu Western Grazing Zone ati kwambiririe process ya kudigazete nigetha gwitwo ndia karai settlement scheme uria maratathi mao mathomaga. Twarikio guo ni twamukirite mabuku makwe arunani na nicio turathuthuria kuona kuna wira uria ahetwo kana niguo arutire, na twarikio guo tukurioga kahinda ka mieri iri ni tugukorwo tukiregister mabu icio. Mwihoko wa ene migunda ino ni ati wona mabu ino yahurwo kirore ni thirikari NLC ni ikarekereria kigina kiao kiria mabatie kurihwo reri ya Naivasha igiakwo. Mabu ino twiragwo hindi ciothe rio Kiambu ni akiumire kwa harunani niguo kiria kigiritie itwarwo Kenya Survey nigetha maundu maitu makiagire ta mandu aria angiri niki. Mwihoko ungi ni ati kuringana na kirikaniro kiao na governor wa Kiambu barabara mai na thitima ni igatambio matura-ini maya niguo kuhinguke na ciiko cia uici wa mahiu ihuke. Turihwo migunda itu na migunda itu ithere tuhote kugaira ciana citu. Miaka ena kuma hindi ria reri ino iria yumite Syokimau guthie mai mahiu yambiriirie gwakwo na ikarika, aikari a matura matatu kuma guku ndia makoretwo makiyuria niki kiagiririe o marihwo migunda yao reri yahitukira kuo. Handu-ini ha Inoro TV kuma nacu ndia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.